Amirũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa anyiti itemi mwena wa Karagita, atongoria kuma mwena wa Naivasha maugĩte rĩu marĩ na hahũ mĩrũrũngano ĩno yahota gũtũma andũ mabutu mawĩra ihinda-inĩ o rĩu. Atongoria nĩ morĩtie President William Ruto agarũrĩre rĩtana rĩa kũria borithi marathage arũrũngani magũrũ handũ ha kũmaratha na kũmoraga. Mwisho pia mimi na challenge watu hizo manyumba. Kwa hivyo bodaboda ni mzuri. Inabeba na si mbaya kuwa na friji kila mtu anataka. Kama namna gani? Watu wote on Sabasaba walifunga kazi. Watu wenye wanaendaga kufisha hawakwenda kwa lake. Watu wa kwa maua hawakwenda kwa maua. Na maua ikikosa kwenda ni hasara kubwa sana kwa taifa na kwa wao wafanyikazi. Siku hiyo hiyo mataa yetu yenye ni high mast na zingine ziliporwa zikakatwa nyaya. Kukawa na giza yenye iliwapea au wahalifu nafasi njema ya kupora. Na bado itagharimu county kurekebisha hizo mataa. Kwa hivyo ni hasara juu ya hasara. Tunaona kama ni matamshi ambayo yanakuja kutuletea kukawanyika kwa kabila zetu hapa na jamii zetu vile ambavyo tumekaa kama wana Naivasha na Karagita. So tunasema ya kwamba viongozi kama vile ambavyo kiongozi ambaye anatoa matamshi kinyume na tume ile ambayo imechakuliwa na kusema ya kwamba wataweza kuipa kura, hiyo tayari umeanza kuleta mambo yale ambayo haistahili katika taifa la Kenya. Dhurumiwa, kumbuka mwanamke analianga mtoto. So we are crying for our children. Please, if possible, wale ambao wanahusika na security watoke waangalie wenye waarifu, lakini wawache kudhurumu watoto wenye hawana hatia. Wenye wanahusika na security, tafadhalini angalieni mali ya watu. Tumesema maandamano ya kuharibu mali ya wenyewe, maandamano ya uchafuzi, sisi tumekataa. Ombi letu kwa rais wetu Bwana Ruto, tunakuomba, wewe ni kiongozi wa Kenya, tunakuomba uketi chini na uwasikize vijana. Uketi chini uwasikize wanataka aje, kwa sababu maandamano haitasaidia uchumi wa taifa. Nayo thirikari kuhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yorĩtio kũrutithanagia wĩra na ikundi cia Rotary iria inyitagĩrĩra andũ arĩa matehotete na arĩa marabatara motungata ma mwanya. Rĩtana rĩrĩa ikĩtio nĩ gĩkundi kĩa Nairobi Metropolitan Rotary Club kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Lea Wambui Mbũrũ, ũrĩa ugĩte ũnyitanĩri ũyũ ũngĩkinyanĩra mamwe ma mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire Akenya no mahũranwo namo. That they could give subsidized they can give subsidized if it's not free medication, but they can just make sure that the county hospitals and the medical centers, they are equipped with the right medical medicines to cure the diseases, because some of them do not even have do not issue even the basic medicines. Everyone, when they go to the hospital, they are asked to go with a prescription to the pharmacies, which with the economic times is being a challenge, and they are not able to access that medication. Sana sana tunapatanga partners wale wanakuja tunashikania, ndio sasa hata upasuaji ufanywe, na upasuaji ule wa njia ya kisasi ifanywe. Ndio sasa wanawake sana sana wafaidike na hiyo upasuaji inaitwa laparoscopy, na hii laparoscopy ndio itafanywa kutoka kesho kutwa na hiyo Tuesday siku 3. So many people came out. I cannot tell that these are young people or aged people. They're all ages, and people have so many problems. So we want to urge people who are there at home and they don't have the facility, the money to come and service these problems. We are asking them to come through. Once you hear there's an announcement or maybe there's a medical camp, we urge you to come and forward yourself and come and get the services that maybe you are hindering them because you don't have money. Na nimekuja hapa kuhudumiwa na nimehudumiwa pande ya meno na pande ya kupimwa ile kansa ya wazee nimepimwa na sikuitishwa hata hera moja. Sasa ni shukrani kwangu kwa wale wamenipatia.
Tũgũkĩre mĩario ĩngĩ. Mĩario ya mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kuma kaunti-inĩ ya Wajir Fatuma Jeho no ithiĩte na mbere na kũraraka Kenya harĩa marauga nĩ ya gũcogera mũingĩ na ya gũtobereria bũrũri irima-inĩ iriku makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa Akenya makoretwo makĩgeria gũcokia mwĩhoko kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Ona ateti kuma mwaho wa Kenya Kwanza nĩ magĩire kĩene mĩario ya mũmbunge ũyũ makĩmĩgweta ta yake kĩũmbe makiuga mũtongoria wa bũrũri William Ruto ndakaiyĩrwo kura hĩndĩ agacoka gĩturwa-inĩ gĩake kumana na wĩra ũrĩa agakorwo arutĩire mũingĩ. Nĩ mĩario ĩthiĩte na mbere na gũtumũra ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ, mũingĩ na atongoria makĩoneka kwĩraihanĩrĩria nayo makiuga ya gũtobereria bũrũri irima-inĩ iriku rĩa kĩũteti ona mbere ya Akenya kũhona ngoro cia mĩnyamarĩko ĩrĩa matũngirio mwaka-inĩ wa 2007. Ona gũtuĩka aroneka akĩaria atekwĩgũmĩra, ndũmĩrĩri ya mũrũgamĩrĩri wa atumia yũkĩte thikũ nini thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũgathĩkwo, kamĩtĩ ĩrĩa mwoho wa mũng'ethanĩro ugĩte acagũrirwo mategũkuruhanio na ũguo makamĩcukĩra gũkorwo ĩgĩterebwo nĩ thirikari. Tondũ nĩ tũraiguire mũjumbe wa kũrĩa Wajir akiuga atĩ president nĩ kũiyĩrwo akaiyĩrwo, kwenda kũmera no Kenya harĩa tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩiyĩrwo kura. Koguo angĩkorwo president nĩ akahotana nĩ akahotana nĩ wĩingĩ wa andũ arĩa magathiĩ kũmũikĩria kura na we are certain. Hĩndĩ icera rĩa ũthii wa na mbere Gatũndũ ya rũgongo, ambunge a Kiambu nao nĩ meraihanĩrĩirie na mĩario ya mũruna wao makĩmĩgweta ta yake kĩũmbe makĩhinyĩrĩria mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ agacoka gĩturwa-inĩ gĩake kumana na kwĩhotha gwake ũtungata-inĩ no ti kũiyĩrwo kura. Tena matingĩraheirwo mbeca nyingĩ tondũ gũtirarĩ na commissioners, but we are certain tũgĩkinya mweri wa September nĩ gũgũkorwo kwĩna supplementary one na nĩgetha mahote gwetherwo budget na mathondeke ya maũndũ marĩa megũkorwo magĩka na nĩgetha kuma hau twanjie gwĩ-prepare na gũbanda IEBC nĩ tondũ wa gĩthurano gĩa 2027. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, mũruna wa Gatũndũ ya rũgongo Elijah Njoroge Kũrũria, Njũgũna Kawanjikũ wa Kiambaa na Gĩthua wa macukuru wa Kabete. Ambunge aya maugĩte thirikari ĩgũthiĩ na mbere na kũhingia irĩko ciayo kũrĩ mũingĩ na nĩ kumana na kũhingia ciĩranĩro ici magacoka iturwa-inĩ. Tũikare thirikari-inĩ nĩgetha maũndũ marĩa mothe tweranĩire makorwo makĩhinga. Nona mheshimiwa gũkũ nĩ akoretwo agĩaka thoko na nĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere na nĩ arakire Huduma Center na nĩ arakire igoti na nĩguo twarĩkanĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ aikaraga andũ magĩũkĩra mũthenya wa mokĩrire 2022 mokĩrire gũthura thirikari marutagĩre wĩra na maũndũ macio nĩ tuonete. Ndio 2027 yakinya rĩ o mũndũ akarorwo report card yake niĩ ta wa macukuru nĩ ngarorwo yakwa njũrie wĩra ũrĩa ndacagũrirwo ndute Kabete rĩ hihi nĩ ndaũrutire kandi arutire na angĩkorwo ndarutire ndĩna mandũ akagwitwo Kabete nĩ makahe. Oho maugĩte IEBC nĩ kũheo wĩyathi ta kamĩtĩ kĩũmbe na gũthukĩrwo kĩgĩna kĩrĩa ĩrabatara nĩguo gũtabania ithurano na waragania, makĩoneka kũhũrĩra ndebi ũtongoria wa Kenya Kwanza makiuga nĩ ũtindĩkĩte ndama ya kwambatĩria ikĩro cia Akenya. Ruto agĩtarĩrwo marĩa ekĩte rĩ ona mũng'ethanĩro maroneki mekĩte gũtirĩ mũndũ ũrathurwo ũtarutĩire andũ wĩra kinya acio me mũng'ethanĩro tondũ nĩ atongoria onao meke maendeleo. Mũndũ ndakauge ndegwĩka maendeleo atĩ nĩ Ruto ararota. Okorwo kũruta Ruto nĩkuo maendeleo atirĩ gĩtĩ mangĩona. Ruto nĩ tũracokia na andũ mauga nĩ twĩka. Wagwetererwo nĩ kana mũmbunge Njehu nĩ egũtacũkĩrio makinya kumana na mĩario yake na kana kamĩtĩ ya ithurano IEBC nĩ ĩkaigĩrĩrĩka na gũtigĩrĩra uge waikia kũra irebe-inĩ nĩ wathamaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua. Haya, tugetigana na icio ciĩgiĩ ũteti tũthiĩ kaunti ya Laikipia kũrĩa ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya Njuri Wangui na James Gachara arĩ ikuũ ũcio cioimanĩte na mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba ũreka ũmũthĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Nanyuki na Cottage. Kũrĩ na ũgitĩri mũnene gũkũ mbeũ njĩthĩ magĩtanywo kũrũrũngana thutha wa maumĩrĩra. Reke tũthiĩ mwena ũcio nyitanĩre na mwandĩki witũ Mwaniki hatumenyithie ũhoro ũyũ ũkinyĩte ha na Mwaniki gĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra tumenyithie ciĩgiĩ ũthuthuria wa post mortem. Thengio mũno Steve nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma gũkũ mwena wa Nanyuki na ũmũthĩ twambĩte hama thĩinĩ wa mocarĩ ya thibitarĩ wa Rifaro wa Nanyuki kuria mwĩrĩ wa James Wambũgũ ũrĩa wakorirwo akĩrathwo mũthĩ wa Sabasaba ũkoretwo wĩigĩtwo na nĩkuo ũthuthuria wa mwĩrĩ kũmenya kĩhumo gĩa gĩkuũ gĩake ũratabanio kahinda-inĩ gaka. Na otoguo mwĩroreri wa Kameme TV aronania atĩ thutha wakwa harĩ na maabitha a borithi arĩa mambĩte kambĩ haha nĩguo kũgirĩrĩria arĩa magĩkorwo makĩenda kũrũrũngana hihi gũkorwo magĩtia kĩhoto kĩa James Gachara ũrĩa mwĩrĩ wĩigĩtwo gũkũ thĩinĩ wa mocarĩ ĩno, na kuona atĩ mũthenya wa ira kũrati
acindire mirurungano mwena wa Rikie guku tauni-ini ya Nanyuki. Oho tukiririkana ati nake muiritu uria uramenyeka ta Juri Wangui wa Kariuki nake ni akorirwo agikua thutha wa gukorwo anyitwo muthenya ucio wa Sabasaba makikorwo magitwarwo igoti-ini muthe wa keri na riria atwarirwo thiini wa rumande ya jera ya Nanyuki niguo akorirwo akigia na mathina ma mutwe na areho thiini wa thibitari o uyu agicoka guthamirio thiini wa thibitari wa Cottage kuria ahurukire agikwo operation kana agithinjwo mutwe gugituika ati ni aguthitwo mwena wake wa umotho na ni kwari na kumata wa thakame thiini wa mutwe ucio na riria akuire gwakorirwo agikwo operation na kuo mwiri wake ukoretwo thiini wa mochari ya thibitari iyo ya Cottage kuria maafitha aria mareka kana madagitari aria maratabania uthuthuria uyu wa miri ino megukorwo makiuma thiini wa mochari ino ya thibitari ya Nanyuki na makorwo magithie thiini wa thibitari mochari ya thibitari ya Cottage kuria nakuo mwiri wa Juri ugukorwo ugikwo uthuthuria nikuona ati ni kiundu kina kiagago thiini wa tauni ya Nanyuki kuona andu aya eri Juri ni muiritu urari na miaka 30 ni nyina wa ciana 2 na ni mwana wa Shifo wa Turukuma uikaine ta Kariukirie nake James Gachara uria kana James Wambugu uria mwiri wake wi guku thiini wa mochari no ya thibitari ya district ya Nanyuki ni mwana wa muthigari wa DCI thiini wa ceceni ni imwe ya Meru mwena wa Meru koguo ni ikuo cikoretwo ciri na kiagago kuona ati ciana ici ni ciana cia maafitha a thirikari kana aruti a wira a thirikari a gitengo kia ugitiri na ni kuona ati kuringana na uria family makoretwo makiuga ati biru ni marahoya biru cikorwo ikiweivo kana makorwo makirihirwo thiini marihi mothe maria makuruhanitio na ikuo ici na kahinda kanini gathira ni twakorwo tukiaria na deputy governor wa Laikipia niwe Ruben Kamuri uria wakorwo agikinyia thiini wa gikoro giki na gukorwo agitutariria ati ni megukorwo makieheria marihi o mothe maria magikorwo me ma thibitari kana me ma mochari kana me ma postmortem niguo gukorwo family ici ikihora kuona ati ni twaigua ati tamwiri kana mundu ugwitwo James Wambugu arari na bill ya makiria ma ngiri 80 thiini wa thibitari ino na otogwo datarithini ati Ruben Kamuri niwe deputy governor na nowe munene wa ma deputy governor othe guku bururi-ini ni akorwo akiuga ati thirikari ya county ya Laikipia ni gukorwo ikiwave kana ikieheria marihi ma thibitari muthenya wa ira ni kurarira mirurungano minene ni undu wa gukorwo gwiteterwo kihoto kana andu magitetera kihoto kia Juri ucio muiritu urakwiriire thiini wa mokoma jera kana thikari cia jera na nituronire statement ya ruhonge rwa borithi niyo NPS makiuga ati gutire mundu ukoretwo agitwara mateta ati Juri ni akuire moko-ini ma borithi no kuringana na mwaria wa family uria niwe Susan Rienye ni showe kana ni showe wa Juri ni arakorirwo akiuga ati makoretwo magithie thiini wa ceceni-ini ya borithi maita karundo ya Nanyuki na makerwo ati makakorwo makigiriririo gukorwo makiruta ndumiri kana makiandikithia OB o yothe igimainie na gikuo giake ni kaundu tugukorwo kana ni undu ni maundu tugukorwo tukirumirira guku thiini wa Nanyuki kuona ati muthenya wa muthi ni gukubangitwo mururungano na thiini wa tauni ya Nanyuki onokorwo gutire na andu meyumiritie kurekwo ati metereire na kinyi kuona maumirira kana mamenye niki giacungiriirie njuragano ino kana ikuo ici cia aya eri na ni undu tugukorwo tukirumirira kuma guku tauni-ini ya Nanyuki kuona ati mbeu njithi no marathie na mbere gwitia ihoto ciao no kiria marerwo ni ati ona riria marurungana ni makorwo magithema na gukorwo magithukangia indo cia muingi kuona ati ta muthenya wa ira ona marurungana onoko matina korwo magithukia indo mwena wa Rikie kuria gukoragwo na thoko nene muthi wa kahinda ka hwaini gutina korwo gukigia na thoko na kuona ati o inyue murarurungana inyue no inyue mukoragwo mukigura indo icio kana manyina manyu kana anyina anyu kana sister cianyu na brother cianyu no makoragwo makiendia indo icio koguo ugakorwo mugithararia wonjoria thiini wa gikaro kiu na kuona ati ona inyue aria mwatinda mukirurungana ona inyue mutinona kindu handu mungigura kindu gia gukorwo mugitumberia na kio hwaini koguo ni ndeto turathie tukirumanagirira nayo kuona uria iguthie na mbere na gwikunjura guku tauni-ini ya Nanyuki na nikio twi haha na tucoke tuthie mwena wa Cottage kuria uthuthuria wa mwiri wa Juri ugukorwo ugikirwo na kuma guku tauni-ini ya Nanyuki ngigucokia kuri Steve niguo thie na mbere na mutamburuko wa mohoro ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Aya ni gatho muno Fauru ni undu wa gwitutariria ikinya gwa ikinya maria tugietereire tugakiuria mbeu njithi na makirurunganaga matikae guthukia indo cia muingi ni riboti ikiri na kieha muno tugakihoka maumirira macio
nimegũgĩtarĩria nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia mbeũ njĩthĩ aya erĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, ceceni ya ũrigitani wa mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ irehete ũguni mũnene kũrĩ arwaru a mũrimũ ũyũ arĩa hau kabere maratumaga thabarĩ nginya Nairobi gwetha ũrigitani. Kũringana na gavana Anne Waigũrũ kuma rĩrĩa ceceni ĩno yahingũrirwo, makĩria ya arwaru 3,000 nĩ matungatĩirwo kuo, ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Urigitani wa mũrimũ wa kansa thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoretwo arĩ kĩhumo kĩnene kĩa mwĩhoko kũrĩ arwaru a mũrimũ ũyũ kuma kaunti ĩno hamwe na gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa makoretwo magĩcera gũkũ kũrigitwo. Kũringana na gavana Waigũrũ, hau kabere arwaru maratumaga thabarĩ ndaya nginya kaunti-inĩ ya Nairobi kũrigitwo na kũhũthĩra mbeca nyingĩ. Nĩndĩrona tũtethekete mũno tondũ hĩndĩ ĩyo twatũmagwa o Kenyatta, na rĩu watũma Kenyatta fairo yaku ĩgĩgakinyĩrĩrwo rĩngĩ ũrabewa appointment ya kĩndũ ta mĩeri 3 kana mĩeri 4, na nĩtwabinyĩrĩrĩkaga mũno na nĩtũruga Ngai nĩ atethetie tondũ kuma twabingũrĩrwo facility ĩno nĩtũkoretwo tũgĩtetheka. There is no doubt that the socio-economic impact of cancer, which includes loss of productivity, cost of care, and sometimes premature death, continues to threaten the achievement of our development goals and aspirations. No rĩu ũtungata ũyũ wothe marawamũkĩra gũkũ mwena wa Kĩrũgũya na ceceni ĩno ĩgakorwo ĩrĩ ya ũguni mũnene. Ndarwarire kansa ya mara nĩyo colon cancer 2013 nĩyo ndamenyire ndĩna kansa nĩ ũndũ ũrĩa ndathumbũkaga mwĩrĩ, na 2014 nĩ ndathire thibitarĩ na ngĩkoma ngĩka operation, ngĩko ya mbere ndĩkaikara ĩgĩcoka rĩngĩ ngĩcoka ngĩko ĩngĩ, nĩ ndekirwo operation 7. Makĩria ma arwaru 3,000 mũrimũ ĩtiganĩte ya kansa makoretwo magĩcera gũkũ makarigitwo na makagĩa na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ thondeketwo mũno, thondekeirwo gũkũ Kĩrũgũya, ngambĩrĩria na chemotherapy 8, ngacoka ngathiĩ thibitarĩ wa KU ngekwo radiotherapy. Koguo njuge nĩ honete na no njĩre arĩa mangĩkorwo makĩona mena thĩna ũcio matigakorwo mena thĩna, bata tu no gũthiĩ thibitarĩ na gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ. O mũthĩ wa kana kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa mweri, arwaru a mũrimũ ũyũ macemanagia gũkũ makaranĩria na gwĩkĩrana hinya wa gũtooria mũrimũ wa kansa. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ rũgendo rwega harĩ ndagĩtarĩ Dr. Naomi na harĩ staff yake, na tũgakorwo twĩna rũgendo rwega. Ngiuga nĩ twĩrĩga gũcererwo mũthenya ũmwe nĩ andũ a Red Cross na makĩrehera andũ aya kanyamũ kamakenirie tondũ nĩ makĩinũkire na kĩndũ mangĩrĩa. Arwaru magĩtũgĩria ceceni ĩno hamwe na ũteithio ũrĩa ĩrehete, makiuga aingĩ ao maratũire marĩte raini thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, no kuma ceceni ĩno yahingũrwo ũtungata wothe marawamũkĩra gũkũ. Tũgakenera gũkaga o rĩngĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩũmanĩrĩria, nĩ gũkaga andũ mararĩra maithori, tũkamera nĩ tũgereire rũgendo rũnene, momĩrĩrie toguo momĩrĩirie, na tũiguaga o ta tũhonete onakorwo nĩ tũkĩrĩ changamoto hapa na pale. Rĩrĩ nĩ itemi rĩmwe rĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Unit ino itũ tũhingũraga kuma Monday nginya Friday, na we are always welcoming people to come and seek help, and besides that we moke to screen tondũ andũ kũu nja matiũĩ me predisposed na makansa. Koguo we encourage and welcome people moke nigetha tumarore tumere ũrĩa mũndũ wĩkate kwĩrigĩrĩria na kĩna mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie kũrũmĩrĩra mateta ma mũingĩ, atwarithia a ngari na nduthi megiĩ gũthũka kwa icunjĩ itiganĩte cia barabara
irekirwo rami ya kuma Kariamu guthie Karamton gicigo-ini ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua. Mwene kandarathi uria uramĩaka ni athĩtwo gucoka wĩra-ini na kwambĩrĩria gũita maramu kuria gũtaragereka agĩeterera mbura icenie amu mĩhang'o ya ũkui wa andũ na miumĩrĩre ya magetha ma mĩgũnda ĩkoretwo ĩrĩ mĩritũ. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe ũtũhũngagĩra ici. Barabara ya kuma Kariamu, Shamata, Mairu-Inya nginyagia Karamton gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Ndaragwa ĩkoretwo ĩrũgamĩte amu mwene kandarathi ũrĩa wamĩkĩraga rami nĩambire gũtiga wĩra ũcio nacio igĩcoka gũthũka na gĩkĩro kĩnene. Kumana na ũguo icunjĩ imwe cia barabara ĩno ikoretwo ikĩherithia mũingĩ, atwarithia nduthi na ngari nĩ ũndũ wa marima ũgwati marĩa menjekete kuo, arĩa twaranĩirie nao makiuga makoretwo magĩtara hathara theri namo magetha ma arĩmi makĩaga agũri. Natoka gũkũ ndakora mathĩna maingĩ mũno ma barabara na he rori ĩkũgwĩte harĩa ya mĩgate na rori ĩyo nĩ acoka nĩ oywo, no in case nĩ kũhũrĩrwo mheshimiwa MP wa Ndaragwa gũkũ oke one, noka nĩokire na mainjinia, noka aruta wĩra mwega mũno nĩ tondũ rori ĩyo nĩ eherio na eherio nĩ itinga. Thutha ũcio nĩ kuma na andũ arĩa megũkĩte nĩgetha mateithĩrĩrie onao no makenio nĩ wĩrutĩri wa mheshimiwa. Akĩaria thutha wa gũceria mwene kandarathi icunjĩ-inĩ iria cia barabara ĩno iria arenda ciambe itangĩkĩrwo, mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua augĩte mũbango wa gwĩkĩra rami barabara-inĩ ici iria itarĩirwo makĩria ma mũigana wa ciringi birioni 4 ũgũthiĩ na mbere wona mbura ya cenia. Neno bara no ĩkahingũra Ndaragwa, njĩtĩkĩtie bara ĩno yakinya Shamata kuma haha Kariamu na kuo Shamata ĩthiĩ nginya Gĩeterero nĩ twahingũra Ndaragwa yothe. Ga section kanini haha gatumĩte nginya gũtuĩke landlocked na gũkũ nĩ ũndũ wa handũ ga section kanini. So ngũkĩte na mũcaina nĩgetha ndĩmuonie mathĩna macio na no nginyagia hambe hathondekwo ona kamũira akinyĩte haha kuma na mwena wa Shamata Gĩeterero, kamũira akinyĩte haha at least ngari korwo nĩ irakĩra amĩke first aid na acoke hanyũkie kũu ndĩramwĩrire anjie oke arĩkĩrĩirie na ihenya mũno gũkũ. Nĩ mũĩ irio irorĩra mũgũnda gũkũ. Gachagua augĩte kũrĩka gwa tabarĩra ĩno nĩ gũkũhingũra ũkũria na ũtheremu wa matũũra maingĩ hamwe na kũhũthĩria arĩmi mĩhang'o ya kumĩria magetha ma mĩgũnda hamwe na iria rĩao. Ahingũra Ndaragwa nĩ ĩno ya kuma Gĩeterero gũka Shamata gũka Kariamu. Ĩyo nĩyo ngona toro rĩrĩa ĩkagĩa rami na nĩ ngwenda kũ promise andũ a Ndaragwa ndirona toro nginya bara ĩno ĩgĩe na rami nginya haha Kariamu. Haha nũona andũ arĩa maragwa, nũona ngari ona citingĩkĩra haha. Niĩ ndikwenda kwĩrwo ndoka kwĩyonera tondũ kaingĩ tũkaga rĩngĩ kwĩna riũa na kwaura tũkauga no igũthondekwo, mũcaina nĩ agũthondeka, no rĩu reke ĩthondekwo na ihenya at least yetererie rami ĩyo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Hatirĩ ũndũ tanga jamu ya kawitũ nĩ barabara ĩyo ĩkinyanĩre tukiuma Nyandarua tũthiĩ kaunti ya Kiambu kũrĩ igongona rĩa kũhurũkia Bridget Njoki kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 karĩa karingirwo nĩ rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Ndumberi nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ kwao. Na igongona rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ atongoria, arutwo a kũrĩa arathomagĩra o ũndũ ũmwe na ateti a ikĩro itiganĩte kũrĩa makomithĩtie gĩko kĩa maabitha a borithi. Haswa tukiombea roho ya mwenda zake Bridget Njoki. Kama vile mmesikia wale ambao wamenena, vile wamesema, this is not just any other child. This was an amazing child. Sio mtoto wa kawaida. Mambo ambayo alikuwa nayo si ya watoto wa miaka 12. Alikuwa amejitolea katika kanisa hili. Kila Jumapili anakuja hapa kuabudu Mwenyezi Mungu na mara nyingi anatangulia wazazi wake
na watu wa familia, kwa sababu alikuwa anataka kuboresha urafiki wake na Mwenyezi Mungu. Alikuwa pia mtoto ambaye anaelewa lugha ya Kikikuyu. Na marigererio maigongona riu rina kieha muno ma ni ngukurehera mohoro-ini maitu maria mekurumirira ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u na tugukinyia hau na ndiuma wiki tuma na wagaki wa muthoni thiini wa umemerekia na njira ya utauri yana muthenya mwega kuri we wanyitanira nani na aria othe makinyaniria gikunjo giki gia na muthenya mwega. Meme TV, Muthegi wa Ruriri. Tuesday bana on the Gen Z Manifesto. Tunauliza, are you ready and willing to have a dialogue? The political class